when we are harvesting. Itũra-inĩ rĩa Embu gaturi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu tũracemania na Catherine Ndũgũrũ ũrĩa watigire wĩra kambuni-inĩ nene na kwerekeria kĩo gĩake ũrĩmi-inĩ wa mahiũ. Nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa matacũkĩtie makinya manene ũrĩmi-inĩ kumana na kũhĩmbĩria irio cia kĩrĩu ta thaara ũyũ mũthemba wa Juncao ũrĩa kĩhumo kĩaguo nĩ bũrũri wa China. It is a natural antibiotic. Hii tunaikunywa chake mora. Tunaikunywa na wanyama wetu wanakula na hawapati nini za antibiotics, hawapati these bacterial infections. Kũringana na Rũgũrũ, thaara ũyũ wa Juncao mũrĩmi aragetha metric tons 140 harĩ ĩka ya mũgũnda na ũrĩ na gĩkĩro kĩega kĩa indo iria irabatarania harĩ mahiũ na no ũhote kũrĩo nĩ ng'ombe makĩria ya 20 mwaka. An acre for an year, if she wait a whole year, she's able to can make 180 metric tons of silage. You can be able to feed 20 cows, daily cows, with no hassle, with nothing, and you're feeding. Rũgũrũ augĩte nĩ ahotete kuongerera gĩkĩro kĩa iria kuma kũrĩ mahiũ make kũgerera thaara ũyũ na ona rĩrĩa kũrĩ na ng'aragu we arĩ na irio cia mahiũ make. We have two rain seasons in Embu. So and by the way, mine doesn't depend on rain for harvesting. So calculating using the rain seasons, I'm seeing that we are doing about 90 metric tons harvest per year. Thaara ũyũ mũthemba wa Juncao nĩ mũciarithanio wa thaara mĩthemba ĩngĩ ũrĩa ũgacĩrithĩtio gĩkĩro na ũgĩkũra wambataga mita 6 na to kũrĩ mahiũ make kuona Rũgũrũ nĩ ahotete gũkorwo akĩenderia arĩmi angĩ na kwĩyonera mbeca. We mix for them. Fed to my animals. This is also regrowth of about 1 month old. So you can see regrowth at the height of 1 month is like this. That is 2 weeks, and currently what I am feeding my animals and selling to my customers is this one. This one is about that one is about 2 months old. It is 2.5 meters tall, and it is very green all through and juicy, very good and nutritious for the animal. That is now packed with nutrients. Penina Arimi kuma kambuni-ini ya Juncao augĩte nĩ monete ũgarũrũku mũnene ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ciothe 47 thutha wa arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa thaara ũyũ. You cut here so that you get maximum nutrient for the animal. Yani usiwaste nepia yako. So you cut it hapa chini. In 2 weeks time it will be that tall. In a month's time it will be that tall. And in 2 months' time, it will be that tall. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nditagwo Wĩinĩ wa KIEGA.